Nigucanio ithegeete gatagati ka ene nyumba ino na mujuri umwe uria warugamaga giturwa kia ubunge kia Garissa Town Abueli Danto uria ene nyumba marauga ni egwatiire kia kiria nyumba ino irugamite na gucinjia maritwa mau wabici-ini cia migunda. Ndugamano ino ni itumite ene nyumba ino guthii igoti-ini na kuheo watho wa igoti metereire cira wa guthikiririo ĩndĩ ũtukũ wa ũmũthĩ akombori mahithũkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria igwĩthaĩte na matharaita ikĩenda kũmarutũrũra gũkĩrĩkana ĩgũtũmĩtwo nĩ mũnjũria ũyũ. Tũkoretwo gũkũ mĩaka 50 ĩrĩa mĩthiru twĩna ploti ĩno. Tũkoretwo tũkĩmĩrora na tũtirĩ tũiga nĩ tũrendia na tũtirĩ mũndũ twendeirie. Mũndũ ũretwo Abdi Aweri tũtimũĩ na tũtirĩ twonana nake. Rĩu megũkĩte kũraga tenanti gũkũ ũtukũ. Walikuwa nata mekwendaga kũraga tenanti. Ndũke mũthenya wĩre andũ na marũa maya igoti yugĩte mũthame. Ndũngĩũka ũtukũ megũkĩte kũraga andũ. They are good. Metagwo atĩa? Metagwo good. Aikari aya California Timboro Rice Lee maugĩte nĩ mahahũrĩtwo nĩ ndeto ĩno makiuga o kuma tene nĩ moĩ ene nyũmba ĩno meikaraga. Ĩndĩ ica ikuhĩ nĩ kũraumĩrire thogothogo. Nĩ kũronekana atĩ mũndũ ũrĩa ũcio ũretwo Abdieli arageria ũrĩa egũthiĩ mbere ya igoti mbere ya tũthiĩte igoti-inĩ rũciũ ũrĩa ekũingata andũ aya othe amamore nyũmba ĩno tondũ na nĩ ekwendaga kwĩriga mburoti ĩno na amamore. Kumana na kũhithũkĩrwo gũkũ aikari aya na ene nyũmba ĩno nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno kũmateithĩrĩria makiuga maratunywo mĩgũnda yao kĩa hinya. Kapigiwa simu. Nikaambiwa hapa kuna vijana wamekuja na pikipiki mbili na wamekaa. Kukaa tena kama 15 tena nikasikia kuna pikipiki zingine zimekuja na mkokoteni. Na hiyo miti mnaona hapo wameshiba mashimo. Sasa sijui vile kulienda nasikia kuna mama alikuwa wakaanza kubomoa hii gate. Ubo ikabweka sana. Nikatoka nikafuga ile ya katikati. Sijui wamefaulu aje kufugua ile geti ya katikati maana haijafungwa, haijakatwa na haijaumizwa wakaingia ndani. Kuingia ndani wameingia na masiraha, kupiga piga dirisha, kukata milango, wakiambia watu tokeni toeni vitu nje, tokeni muende. Shira wege broti eno ore igotine na maya mothe marahanika, ona kure watho wa igoti wa kurugamia mũnjũria ũyũ. Wika udo oro wothe nginyagia cira uria uhandetwo igoti-ini utuithanio. Basi hatujapatiwa kwa notisi yote. Lakini hao wenyewe kuna siku last tumekaa wiki mbili. Kuna siku walikuja tena saa 6 ya usiku. Wakasema tunataka muhame hapa hii plot tushanunua. Sasa mimi nikauliza nyinyi ni watu wa Kongo ama ni watu wa Kenya? Wakasema kwa nini? Nikauliza kwa sababu mnakujaje usiku. Kwa sababu hii ni masaa mbaya sana. Kama mlichukua hii kitu si mnakuja mchana. Wakaniambia mzee changamuka. Sasa mimi nikashindwa nitachangamuka namna gani na sina kitu. Sasa wakasema bai asubuhi mmehama. Sasa kufika asubuhi na sisi hatuko na hiyo pesa ya kusema ati unahama. Na wanasema mhame asubuhi. Sasa mnaona vile Kenya iko. Hadoini Hakameme TV retoria kwani Wajiko wa Kagwaini.